Yes, hi team kubwa wa team Bazenga John, mkoaje? Yes, kuna watu wameniuliza niwapatie ka playlist. Tuseme kama unachezea either rumba, unaweza kuwa chakacha, unaweza kuwa benga, unaweza kuwa Masai Warrior, unaweza kuwa slow soka, unaweza kuwa benga beat, unaweza kuwa mumburo, makasi, mwomboko, ziko mob. Sasa leo nimekuja na kalisti kidogo tu ya chakacha. Tutacheza kidogo kidogo, sita shida nikizitaja. Wewe kama uko na mahali, zisave mahali. Tunaanza officially. Ni Bazenga, shiro igora twarie, no cio mwenake mwire ndire na uru. Maundu makwa ndiarageria nduma-ini, ngukwira wenda kumena umene, ona wamena gutire muoyo kae. Watuikire wanjiruki, wira waku no kuoithia rume jeci, baba na maitu ona magukania, umeraga ti we nduraigua gikuyu, wika uria ukwenda na uikare uria ukwenda. Ugacenjia wamenya maica ni maku, ugacenjia wamenya maica ni maku. Wahenirie hindi waku wa maica ngoro yakwa, ngikunengera yothe miaka 10. Nduraga ngwetereire ndioĩ wathie Nairobi, ni ugacenjia ndioĩ wathie Nairobi, ni ugacenjia jokeria teo ndakugurire tondu visa ni wagiikirie kioro warikie kuo na muthuri Nairobi no kimenya gwitaga tuirio twega no gakena gigwita tuirio twega igwithanirie nawe mwendo waia ndithie Nairobi switi ngethe wira ndona wira yone nyumba njuke nguiyire switi matuikaranie kaigwathire atia ndathie Nairobi kai ndatigĩire ngari mbũri ĩrĩithagie gaka kairĩtu mami ikandunduri ngerũ mata wa irimũ wa Wambũi gakuĩte ta Wanjikũ ya Suncity no kĩo karathigitha na DJ no kĩo karathigitha na DJ macete okere nduona ĩno ngegani kairĩtu ka Wanjoi kĩna ngobu wanyendire kĩa hinya ngĩremwo gwĩtirĩrĩria wanyitire njohero kwĩhũgũra ngĩona hohetie maitho kairĩtu ndorenda gũtekia guoko tu ndari niĩ nyinũke nĩgũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo nĩmĩrĩra tigana ngoro-inĩ o hamwe ndekia guoko tu ndari kairĩtu na rĩngĩ inũke kairĩtu kangwĩre na ndũkamake na ndakũhĩnga nĩ sori njoera nĩmũhĩtia Bazu ndĩmũhĩtia na itherũ ihunyũku nĩndatiga rĩarĩa itherũ cirũ rĩarĩa itherũ rĩo rĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru no kĩo ndarotete ndũikanĩtie no ndingĩtoria Bazu ndiriona kĩ kwĩ maũndũ manĩkagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe mwega ona wageria kwĩyoro karemwo kweri nyenje ĩgũtwĩgũgagia mwene nĩndatũire ngoma na ruo na maithori ndingĩenda gũkonwo kuo rĩ nĩndatũire ngoma na ruo na maithori ndingĩenda gũkonwo kuo rĩ
Gwakoma kũrĩ thĩna, gwakoma kũrĩ ruo, ndingĩenda gũkonwo kuo rĩngĩ. Ciahoha, oi ciahoha, twitia kamũtĩ na karatathi. Ciahoha, oi ciahoha, twitia kamũtĩ na karatathi. Wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega, na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru. Gũtirĩ wa thĩ ũkarĩhĩrwo igũrũ. Ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno ĩndĩ wendo wa ndunya ngwendete wanengere ũngĩ, nawe ũgatunywo wendete ũtigwo kĩrĩra. Na ũrĩrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru, karigwo kaĩ wĩkũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ. Ona ngugaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mũteja, kaĩ waremirwo ramati mwendwana nĩguo warĩ ngatha. Kaĩ waremirwo ramati mwendwana nĩguo warĩ. We wanjĩrĩte ndũkagĩa na ũngĩ, niĩ ndĩ muoyo kaĩ gwathire atĩa. Kana nĩ ũrĩa twarĩ gwitũ, kana nĩ ndakuire nĩ thibitarĩ ciamenya. Gũtikĩrĩ ũndũ, gũtirĩ ũndũ nguga. Gũtikĩrĩ ũndũ, gũtirĩ ũndũ nguga. Amenieka huru Bwana, sasa naimba haleluya. Kwa msalaba nimepata wokovu, nami nimeokoka. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Natamani nikutumikia Mwokozi wangu. Jesu nikwendete wewe wakwa, mũcara wa meya nĩ waninĩire, ũgĩũka ũkĩnjoyoketie. Na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere, tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere. Nĩtwarĩire ngima ũkĩnyua ũcũrũ, na ngĩkĩra kaseti tũigue music. Twarĩire ngima ũkĩnyua ũcũrũ, na ngĩkĩra kaseti tũigue music. Ngĩiyũka kwa mami ngĩmwĩra mami ndĩtetene tondũ ndĩna mũgeni. Sasa tumehama kutoka C tumeingia G. Avande ndeithia na thimũ hũrĩre ani gakwa, tondũ ndiũĩ kana no kamũici kana nĩ kagarũrĩire, kana nĩ kagarũrĩire. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩ thĩno ta kũmenya mũndũ gwĩciragia aroma wega, kĩhoyaga kũhoera wega. Aiaiaia kũrũga wa Wanjikũ ndĩkwenda, nĩtũiga na kĩgũtha kamwe hau, kĩona ndogo kĩrĩrĩmbĩ mwaki hau. Nawe nowe wanjetheire cirũ kau, kĩmenyaga thiri ciako kau kanyau. Itirethi kũndamũra makĩrĩu, ngĩthiĩ kwaria kanjĩraga tĩmĩau. Ndaiga ngũnyua nyotoke kunde ngurume, nyonekana ndakomakomia ngoma. Nawe ndũnyue nyotoke ũkunde ngurume, wonekana wakoma. Mbica ciakwa mũrato gĩcurũria, mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendwo. Nguo ciakwa ũkĩhingĩra ithandũkũ, reke nyambe ngwĩtĩkĩrie, reke nyambe ngwĩtĩkĩrie.
Yes, that is Chakacha. Nimeguza nyimbo zaidi ya 10. So hiyo playlist I think is very good. Kwa mwenye anajifunza ni kidogo kidogo mpaka ziingie. Anyway, thanks very much team kubwa, team Bazenga John. Nawapenda sana, support yenu. Of late inakuja na high rate. Kuna lesson nimeitishwa. Kila mtu akuwe persistent because lesson ziko mob. Siwezi tackle lesson ya kila mtu individual. So mahali yako itaingilia, una appreciate. Ama ni aje? Sasa kama wewe ni new subscriber ama new viewer kwa hii channel, tafadhali chenye unaweza ni support nayo ni kwenda hapo una subscribe na unawasha notification bell, unaweka notification all, ndio nikipost video yote ile mgeni unakuwa mtu nambari wahed kupata ile video. Nimeshukuru sana. Kuweni na wakati mwema. Asanteni sana.